Nidramenya nituranyitanira wega. Good morning. Kirinyaga yothe ni kuma kuria Gathatia Ng'ondu guthie ginya kuria Kinyakeiro ginya we ore kuria mwena wa Mugamba Ciura ginya kuria Tarindueku nidramenya nituranyitanira. Good morning. County namba 21 ino ni county ya Murang'a kuma kuria mwena wa Keiria Ngoro Murio Wanda ginya kuria Kanabani nidramenya twi hamwe muno. Good morning and welcome. Ona wewe guku mwena wa Kiambu kuma kuria rugongo rwa Ituramiro ginya kuria Kanungaga nidramenya twi hamwe. Ngai akurathime. Aria hothe ori thiini wa county kuria mwena wa Laikipia kuma kuria Withare guthie kuria Wiumiririe maundu ni meri ginya kona baya nidramenya twi hamwe na tuthie tunyitanire. Naikuru yothe good morning kuma kuria Ngurumo-ini cia Nyamamithi guthie kuria Macenjeri ginya kuria Murogi kwambata ginya kuria mai-ini ma Bunda. Welcome mitambo-ini ya Inooro FM. Good morning. Umuthi twina maundu maingi tugukorwo tukimurika na tukiaria na wona ci handa kindu thaa imwe na nuthu ni tugukorwo na ndagitari ungimurika mirimu iria nginyita andu mari gutindika ngatumiaka na muno nginya andu aria mangikorwo mari akuru no tugukorwo tukirora maria namo magatheti makoretwo makiona. Tariu gatheti ya The Standard yandikite na ndemwa nene cornered by public. Haha ni haria thirikari enyitetwo haria horu ni muingi. Muthenya wa ira ndirakwirire ati thirikari riu irathitanga mundu na kana igathitanga andu amwe na kiria kingitwo watho wa itoi. Muthenya wa ira ni iranyitirwo haria horu ni muingi. Gatheti ya Daily Nation, eyes on the judiciary. Detonoro yo ati ruhonge ruru rwacirithania na ruo ni rurarorwo kana hihi ni rugukorwo rukigwa kuringana na uria ruratindikwo ni ruhonge rwa thitangani. Gazeti ya Taifa Leo ikandika kila serikali na mbwa kila serikali na mbwa kali wake. Ati thirikari ni ikoragwo na gikundi kiayo kiria gikoragwo gikinyamaria muingi kana gikimirugamirira na gatheti ino igakorwo igikinyia hau. Ni undu wa gitumi kiu gakunyita ugeni muno na ndio kana ni wonete kiundu kiumiritie. Mathukuru riu ningi ni macokete haria horu magakorwo na migomo itarathira. Ino ni ndeto yumiritie kundu gutiganite muno makiria mwena wa Rari Kiambu na mienda itiganite ya Rift Valley. Gukiri uguo ngakwira nie ni ndoka haha na ni wega ngakuheaga ndeto hariri. Umuthi tukiaraniria nawe nie ta mucwe wona thainya yehanda na yatigaria ndagika 5 niguo ngugwitira ciringi 300,000. Ira ndiragwitire ciringi ndireteire mwiritu mwe ciringi 100,000 no umuthi ti 100,000 ni 300,000. Nigetha wamukire ngirisi 300 wa mbere no kinyonge ko ni urakijigua nigetha ngonende tweno na ngagucokeria ngatho muno nigukorwo ni urajigua mahinda-ini maya. Wa keri no kinya uge ati kiama gitituraga no kinya uthithine na no kinya uhuthire ciringi 100. Ciringi 100 haguthia atia? Nidronire ira tariu ni Gen Z irarire na ninyonete Gen Z ni koretwe kiria muno tondu niwe ikoretwo yo kuhuthira thimu na njira iria iyukite kana na muthemba mweru na haria kabere twahuthagira paybill number no mathutha wa mawatho gucenjia na thutha wa ukorwo nginya kwina mikora mingi muno igira henania kwibia na gutiri riu ni kwina ugaruruku. Toya thimu yaku we turanyitanira uthie haria hari gacata karia uhana tari kuhura urahura uthie hari njata iyo yitagwo star ucoke uhinye 272 uhinye njata iyo ringi star 1 hash star
272 star 1 hash. Wona warikia gwika uguo hinya tari kuhura urahura. Wahinya tari kuhura urahura uhoro wa ni wathira riu ni ukuona kanyamu goka getagwo ka prompt. Kau ni gagukwira wikire pin yaku star 272 star 1 hash. Ni ukwirwo wikire pin yaku. Werwo wikire pin yaku ikira pin yaku ya M-Pesa ni waigira thiini wa draw. Kuga ati no korwo kihotanira ciringi 300,000 iria gwitanira bururi wothe wa Kenya ukiguaga noti riu ni thainya yatigaria ndagika 5 star 272 star 1 hash. Wona wakorwo gika uguo weterere maundu ni magukorwo magiuka wega. Hihi ungikorwo ni muthenya waku wahota kuhotana, ongorwo ti muthenya waku ringi hihi muthenya ungi no ugakorwo ukihotana. Good morning. Otoria ngukwirite hangikorwo hari undu urenda kumenyithia uguthie hari thimu yaku uthie haria ha message unyandikire kugerera 22989 na ithuita Inoro FM tuticokaga na thutha. Wadau, skiza. Kuna difference ya kusave na kuinvest. Difference ya kutumia so hivi tu na kuinvest yo so. Difference ya kutaka kakitu daily na kupata kakitu kila siku. Difference ni Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa. The new simple way to grow your money daily. Invest kuanzia 100 bob tu from your M-Pesa and earn interest kila siku. Ku-withdraw ni instant with no transaction fees. Zidi ku-invest, zidi kupata interest daily, zidi ku-grow na M-Pesa. Opt into the Zidi Money Market Fund via M-Pesa app or dial star 334 hash. Terms and conditions apply. Earnings are after fees and taxes. Past performance isn't indicative of future results, as returns may vary. Redemption rights may be suspended. The Capital Markets Authority is not responsible for the scheme's financial soundness. Gitaro kia Mount Kenya hihi ni mwihariria gutwamukira M-Pesa nirakoromboia we muhuri wa biashara na nituroka thoko yakuhi nawe tugucanure cigiro ngigithia mbeca ciaku wega twikungwira birthday itu ya miaka 18 idokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambiriria Thika Kiganjo Keno Murang'a Kagima tucoke turikiririo Thaya nego Jumaine ya tariki 22 tukambiriria Mukuruini Karatina Nyiri tucoke turikiririe Chaka nego Jumatano ya tariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyukie tucoke turikiririe Timau. Ni ugacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwimbo Mukurino, Jonato Gikonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini age aigi. Ni ukayumiria tuthomithio uria ungigithia mbeca ciaku ona uria ungigitira kumana na turia nime na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Unaguo ni thabuni wa muthemba uriku hurite nguo ici maita matatu na nginya itirathera. Atiriri we tigana na mathabuni maya ma kawaida, huthira Msafi detergent uria ni thabuni wa mutu urahura nguo igathera shwa na mutarariko wa nguo ndungiwitigithia ke kanungira wigue uranunga wega ma no nguria ri ni hotanaga na maroro mothe nguo-ini. Msafi ri urutaga maroro mothe magiko ugatiga moko maku mari mororo na thogora waguo ni mubashirire koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent urakohe value maita meri ni ureheria maroro mothe nguo-ini ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Ni uronekana duka-ini ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ gwatũ gĩna ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona
biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Yes, rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 21. Tukwamba kuigua rwimbo rwi haha ruinitwo ni mundu gwitwo Ruth Wamuyu. Rukirika riu no kuingira tukuingira thiini wa maria mari thiini wa magatheti maitu, o tugithia na mbere na kumenya bururi witu uria urathie. Na no ndirakuririkania ndina mbia ciaku ciringi 300. No guthie thimu-ini yaku uhinye *272 *1 hash *272 *1 kuma hau uhane tari kuhura urahura, na wahana tari kuhura urahura thimu yaku ni haguka kanyamu gakwira wikire pin yaku. Wikira pin yaku riu ni waingira mutaratara ati thainya yatigaria ndagika 5 bururi wothe wa Kenya ukiguaga no wamukire ciringi 300. Ni wega ngwire ukurengwo ciringi 100 na ni undu wa gitumi kiu ndugatinde ukigeria maita makiria ya rimwe. Reke mundu wothe akorwo na mieke iganaine ya rita rimwe tu. Rwitagwo amukira ngatho. Jehova uramukira ngatho.
rwimbo rwega muno rwitagwo amukira ngatho, na tukiingira magatheti-ini uroamukira ngatho. Tukwamba kunyitanira na muhia wa Maina nigetha nake atwire maria aratuhaririria wona ciarikia kwihanda thaa imwe iria riu yatigaria ta ndagika 30 na ithatu kuma hau riu tuingire thiini wa magatheti. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa imwe rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni yaniriire mubango wa kwandikithia ikia kura kwambiriria mweri ungi uroka wa kanana. Magavana kuregana na mubango wa guthurimwo kwa mathabu ma basari thiini wa kaunti ithathatu na ja bururi mabururi 27 kwiyumiria magikomithia Israeli ni undu wa kuoya mwerekera wa gutharikira athami magithie gwetha uteithio wa irio gicigirira-ini kia Gaza. Mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi thutha wa ndagika 33. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no umihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, twambe tuthome kiugo kia muthenya wa umuthi, na kiugo kia muthenya wa umuthi tutumeirwo ni Kansora Baro. Kansora Baro ni wa kuma kuria Keirathe, nayo Keirathe ikangima. Kiugo kirauma thiini wa ibuku ria Isaia. Isaia ni 3 muhari wa 5. Tathikiriria haha. Kiugo kirauma thiini wa Isaia 3 muhari wa 5. Kiugo kiratwira atiriri, andu ni makahinyanagiriria mundu na uria ungi. Andu aria ethi matigaconokagira aria akuru, na andu aria matari bata matikenyihagiria aria maramatha. Ningũcokera, ihinda nirigakinya na kirikaniro gigatwira thiini wa Isaia 3 muhari wa 5, andu ni makahinyanagiriria mundu na uria ungi. Andu aria ethi matigaconokagira aria akuru, na aria matari bata matikenyihagiria aria maramatha. Kiugo gigakinya hau. Goya magatheti maitu muthenya wa umuthi. Ndina gatheti ya Taifa Leo ikandika na ndemwa nene, kira serikali na mbwakari wake. Gatheti ino igatwira ati o thirikari ni koretwo na gikundi kiria gikoretwo kana kiria kianakorwo gikimiteithia. Ni kuri kihonge gikundi kianetwo SSU, tene twagitaga fanya fujo uone. Hindi ya Daniel Moi ni kwari na kikosi kiria gietagwo Special Branch. Andu aingi ni makioi. Hindi ya President Mwai Kibaki okire na kuo gukigia na ikundi igiri, kimwe gietagwo Kwekwe na kiria kingi gietagwo Flying Squad. Hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta gukigia na gikundi nakio gietagwo kikosi cha Special Service. Hindi no ya Ruto ni kuratuika tondu gatheti ndirauga ni madai kwina gikundi gikari muno kiretwo kikosi cha 101. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ino yandikite Eyes on the Judiciary, no gatheti ino mundu uria ukorwo agiguthomera ni muhia wa Maina. Goya gatheti ya The Standard. Cornered by public. Haha ni ati thirikari riu kugerera ruhonge rwo thitangani niruo rwetagwo
Office of the Director of Public Prosecution riu ni rukinyite handu rugathiorwo ni muingi na gikagamba mbwe ruhonge-ini ruru. Muthenya wa ira ni ndirakwirite na ngathiti ni iraugite na niguo kuri ati ruhonge ruru rwa Office of Director of Public Prosecution ruru niruo ruhonge ruria rutongoragia maundu megie thitango na rutongoragio ni muthuri ugwitwo Benson Igonga ni rukoretwo rukiuga kana rugithitanga andu amwe thiini wa bururi wa Kenya na thitango ati andu aya tondu mari ho na ni a Kenya ni itoi thitango cia gutuika ati o ni itoi no gukiri muthenya wa ira andu aya ni maratuikire kana mundu uria urathitangagwo aretagwo Boniface Mwangi na thirikari ni iramekire U-turn ni rauga riu mundu uyu ti terrorist no iramuthitangire na thitango cia gukorwo ari na matharaita na kana niguo watho uria witagwo Firearm Act. Mwangi uria ureyumiriria igoti-ini ni arekirite hudi kana ni arekirite nguo yandikitwo Team Courage kuga ati na gikuyu kiega we ndaragũagũa na timu yake ndiragũagũa. Hindi wanathire guthitangwo ni aranĩrĩire na muingi wothe uraigua arauga ati ino ni government of goons kana ino ni thirikari ya meitu na arauga ati ni magakorwo makimaitia thiini hindi ria magakorwo moya wathani kana we shall jail them. Mwangi ni araugire ino ni government of goons. Kuratuika ati ofisi ino ya Director of Public Prosecution niyo itagwo ODPP iragarurire maundu maya mothe thutha wa gukorwo kwina njukirira nene kuma kuri muingi wa guku bururi-ini ona nja wa bururi. Aya ni makiuria hihi Mukenya ri Mukenya urauga thirikari ndireka wega ri Mukenya uma mururungano-ini ri angihota guthitangwo ta terrorist kana ta gitoi ni undu wa itumi iriku. Andu aigana ona ni makoretwo makimurika maundu maya. Umwe wao ni Okiya Omtata. Okiya Omtata aroigire ati kuhuthira uru kwa watho wa itoi ni ugwati munene kuri bururi-ini na bururi uyu wahota gukorwo gitonyerera handu hatari hega ungikorwo watho ni urithioragwo mundu agathitangwo na watho uria utagiriire kuringana na watho wa Terrorism Act kana watho wa itoi utuikaga ati no kinya mundu uria urathitangwo angikorwo ni agutanyaga ikuo kana ugwati munene hari muturire wa Akenya. Mwangi ni anyitirwo na mikebe iri ya tear gas oro undu umwe na mikebe ino ndiari mihuthire oro undu umwe na indo ingi indo ta laptop mihuri na seki na ni undu wa gitumi kiu nikio kiratuma akorwo agithitangwo ta gitoi. No thutha wa gukorwo ni arenda guthitangwo ta gitoi thirikari ni reheririe maundu maya na irauga riu we ti gitoi. Governor wa Siaya James Orengo ni araugite ati ni thoni muno gutuika ati bururi no ukorwo ugithitanga andu aria marakorwo makigeria kurwirira mari taitoi. Ni araugire ati ciana citu gukorwo igithitangwo taitoi uyu ni thina munene. President nake wa kiama wakiri guku bururi-ini nikio gitagwo LSK etagwo Faith Odhiambo ni araugire ati ici igenyo cia itoi ni cia gutigirira ati andu aria mathitangwo ta itoi hindi no mathitangwo tondu gitoi gitirekagiririo ni maguikara mari mbao-ini kana ni maguikara mari ohe kana meheretio muingi-ini kana mari njera ihinda inene o toria kungihotekeka tondu wagithitangwo ta gitoi we ndukuma njera. Nake munini wake niwe LSK Deputy President etagwo Mwaura Kabata ayothe ni wakiri ni aroiga ati ona gutuika gutire uiguithanio mwega wa watho uyu wa itoi watho uyu akauga ni wagirirwo ni gukinya kiwango gia gukorwo ati no ukorwo is a crime recognized internationally.
ati ni watho wagiriirwo internationally ni uretikirika ati we wigitoi. Ni arakiugire ati uyu ni thina munene wa mundu gukorwo ati ekondu no akorwo akihuthira kiugo kira arahuthire codified ati we wigitoi. Mawakiri mangi no marathire na kwaria muthenya wa ira. Wakiri umwe na ketagwo wakiri Gitobu Imanyara. Gitobu Imanyara ni araugirie ati uyu ti uhoro mugeni wa gukorwo andu ni marakorwo magikuo taitoi tondu onake hindi ya President Moi ni kwahuthirirwo njira taici cia kunyururia na cia kuhinyiriria andu, na arauga ati we ni aikirio njera miaka 5 hatari faini na aikitio njera kuria Community Maximum Prison na ndaikirio ro uguo aikirio Block E. Block E niwe koragwo na andu aria tungiuga matare na mitwe miega thiini wa njera ya Kamiti. Block E ni kuoheirwo niwe yari na insane prisoners ndikiukana no gwe koragwo nginya hindi no, na thutha wogu na mbere yoguo ni akoretwo anyariritwo muno kuria Nyayo House ni undu wa gukorwo we arita wakiri ni arugamireire andu a Kenya Air Force aria matwika ni magaruraga thirikari, agakiuga maundu maria mari kuo no mo mekuo na ni makinyite. Muthenya wa ira Mwangi ni arakorirwo akirekererio na mbere ya ciringi milioni 1 na igoti rirathana wona arekererio na mbere ino ndakanyitirwo hau nja. Wakiri wake arari na mawakiri maingi, umwe wa ari Ndegwa Njiru ni araugire igenyo ici ni igenyo itagiriire, nake wakiri Mathakarwa arauga ati Mwangi cira wake ni wagirirwo ni gukorwo kieherio thiini wa igoti riu ria Kahawa ginya rithie igoti ria Milimani nigetha heo kihoto kiria kiagiriire. Rugano ruru rwa thirikari gukorwo kana rwa ruhonge rwo thitangani thiini wa bururi uyu gukorwo ni runatindika a Kenya na njira iria yagiriire itagiriire ni rwikirirwo muno thiini wa ngatheti ino. Karatathi ga kanana. Bururi na mathukuru ma Kenya ni magite na migomo itaramenyekana uria irathie. Gatheti ino ikandika ati kuria gutongoretie ni mwena wa Rari. Gatheti ino irauga thiini wa Rari thukuru 10 ni irikitie gukorwo igomete. Ici ni thukuru ya Rari Boys, Kijabe Boys, Kijabe Girls, Nyamweru Secondary, Magina Mixed, Otugi Secondary na Fathi Secondary. Kunatuika thukuru ta ya Rari Boys ni rakorirwo igicina indo cia thukuru ino gutaramenyeka wega no racinire, na kuringana na Sub County Director of Education muthuri ugwitwa Patrick Mwangi arauga ati itumi iria iratumire kugie na mathina maya itiramenyeka wega no kuroneka tari arutwo tu marenda gukorwo makiinuka. Mathukuru mangi namo ni marikitie gukorwo makigoma ta kuria mwena wa Western kwina thukuru ya Bale Boys eyo nirikitie gukorwo egomete. Ona ningi gwatuika mathukuru mangi ta Moiti Girls iria ikuria mwena wa Kericho eyo ni igomete. Tabat High School ni kuria mwena wa Elgeyo Marakwet. Kapulong Girls na weri Bomet. Bale High School na weri Vihiga. Ici ni igomete ni undu wa itumi iria itaramenyeka na njira njega. Gugagituika ati no kuri mathukuru mangi makoretwo makirehe kienjimuti na maya mothe ni maundu matarakimenyeka uria kurathie. Gatheti ya Saturday Nation gutiriha na rugano ruria rwiha nigetha nake muhia oe gatheti ya Nation ni ati atumia riu ni makinyite handu ni maregire kuongithia ciana. Kunatuika ati ciana 500,000 thiini wa Kenya iria iciaragwo mwaka itiongithagio na njira iria yagiriire, na kwaga kuongithio na njira iria yagiriire itikinyagia mieri 6 o ikionga. Gatheti ino ikauga ati mwana agirirwo ni gukinyia mieri 6 akionga atakuria kindu nigetha akorwo agikura na njira iria yagiriire. Gatheti ino ni irauga giki nikio gitumi kimwe gia kiria gitumite gukorwo na ikuo nyingi muno cia ciana thiini wa Kenya. Gatheti igatariria ati hari ciana 100 iria ciaragwo Kenya no ciana 61 ciongithagio mieri 6, ici ingi 39 itikinyagia hau.
nĩ kũratuĩka kaunti iria ciongithagia ciana kana kaunti iria atumia mongithagia ciana na njĩra njega mũno itongoretio nĩ Kilifi, Nyeri, Namba 2, Kiambu na Taita. Kaunti iria atumia maregire ciana cionge mũno nĩ kaunti ya Naikuru, Githii o ũndũ ũmwe na Baringo. Nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ, imwe ciacio nĩ ng'ano cia marimũ iria itagĩtarĩirio nawe nĩ ngwĩciria nĩ ũciũĩ, oro ũndũ ũmwe na itũmi ingĩ iria rĩngĩ ingĩkorwo rĩngĩ nĩ mũtumia wĩna thĩna kana ena wĩra, no gũgatuĩka njĩra ĩrĩa njega nĩ mũtumia gũkorwo no akorwo akĩgũra iria rĩrĩa rĩngĩkorwo mwana akĩonga. Macio nĩmo ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, oro ũndũ ũmwe na mangĩ maingĩ. Na Mũhĩa wa Maina akĩoya ngathĩti ya Nation, nĩ wega ngwĩre atĩ ndĩna mbia ciaku ciringi nĩ 300,000. Ngũgwĩtĩra thaa 4 tigaria ndagĩka 5, no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ *272*1# ucoke wĩkĩre pin yaku, na hau hangĩ rĩu ũkorwo ũgĩeterera. Mũhĩa wa Maina, Daily Nation. Thegio mwarimu Mushwe. Muthikiriria tuya ngathĩti ya The Daily Nation na ota ngathĩti ya The Standard nĩ ndakora ũhoro wĩgiĩ maitho kũmũrĩkwo kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũcirithania igũrũ rĩgiĩ macira ma andũ arĩa maraikio ngono na gũthitangĩrwo mahĩtia moto-ino, tondũ mwarimu nĩ atũthathaũrĩra wega rũgano rũrũ, na nĩ ũgũkora mbica mũndũ ũgwĩtwo Boniface arĩ igoti-inĩ rĩa Kahũa. Ndigũtindanĩra naruo mũno, ndathiĩ ngathĩti-inĩ ĩno, rũgano rwĩ haha magũrũ-inĩ rwa ruretwo Shakahola 2 kana Shakahola ya kerĩ. Twathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, Mwitũra riretwo Binzaro nĩ kũrĩ na ũhoro wĩyumĩrĩtie wa andũ maraheo kĩrĩra kĩogomu kĩa wĩtĩkio wa kĩndini o gĩthaka-inĩ kũrĩa mwena wa Chakama, magacokio kũu mũgũnda wa maĩka maingĩ mũno, magathomithio mawĩtĩkio makerwo matikarĩe na matikae kũnyua. Honge cia ũgitĩri rita rĩrĩ nĩ irekire mĩtũkĩ na irathiĩ kũu gĩthaka-inĩ, irakora kũndũ andũ maraikara tũnyũmba-inĩ twa ndoro, nyũmba citarĩ na kĩene, kũndũ gĩthaka-inĩ, kũndũ kũrĩ na mĩtĩ ya mĩgaa. Gũkũ Chakama kana Shakahola nĩ gũkũririkanwo andũ makĩria ma 400 nĩ makuire mahĩngĩcĩtwo nĩ mũhunjia wĩtagwo Paul Thenge Mackenzie, ũrĩa ũkoragwo na cira wa njũragano mũgomeire igoti-inĩ rĩa Shanzu kũrĩa mwena wa Mombatha. Rũgano rũrũ roima karatathi ka mbere, rwathiĩ karatathi ga kerĩ, nĩ gũkora maabitha borithi marũngie nja ya nyũmba ĩmwe kũrĩa kanyũmba ka ndoro, kanyũmba gakĩtwo kũndũ gĩthaka-inĩ. Ngathĩti ĩratwĩra gũkũ itũra-inĩ rĩa Chakama kũrĩa andĩki a mohoro marathire, marakorire tũnyũmba twakĩtwo ũguo ciĩgĩgĩ, na andũ arĩa maraikara gũkũ nĩ andũ maronekana nĩ andũ matararĩa, ona gũtuĩka hena tũmĩtũngi tũigana ona twa rita 20 twa maĩ tũigĩtwo gũkũ nja, na nĩ kũranyitirwo andũ 11 arĩa marakorirwo makĩranĩrwo nĩ aikari a itũra rĩu. Ta rĩu he mũtumia ũretwo Kanze Kenga, aroiga he mũthuri ũretwo Jairus Otieno ũroimĩrire gĩthaka-inĩ kĩu arathiĩ kũhoya thimũ ahũrĩre andũ ao. Mũthuri ũyũ waigua gĩtwo Otieno ti wa kũu gũgwĩtwo Kilifi, kwao nĩ Siaya. Oimire Siaya akĩoya mũtumia na ciana ciao 6 magĩthiĩ kũu Shakahola, nĩkuo matũrĩte moikarĩte. Aroimĩrire arĩ mũndũ mũhatĩrĩrĩku mũno kĩmwĩrĩ, arahoya thimũ, arahũrĩra mũrũ wa nyina o kũrĩa Siaya, na kũrakĩrĩkana andũ aya aikaria kũu nĩo maracokire kũmenyithia maabitha borithi na maroka na gũkorwo makĩoya andũ acio. Kũrerĩkana ciana cia mũndũrũme ũgwĩtwo Otieno icio 6 gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraciona na maitho, ona borithi nĩ kũmetha marametha, nowe hamwe na mũtumia wake nĩ makoretwo marĩkĩtie kũnyitwo na magatwarwo thibitarĩ, na angĩ rĩu nĩ marathiĩ na mbere kũrigĩrĩrio. Taigua mũtumia ũretwo Kenga aroiga ũrĩa aronire mũthuri ũyũ wĩtwo Otieno aumĩra gĩthaka-inĩ na hana, aramwĩrire amũhe na arĩ irio cia kũrĩa, aroiga we ndararĩa. Kũrerĩkana kũrĩ ona andũ angĩ maraikara gĩthaka kĩu na merĩga kumĩra magathiĩ makoiga atĩ nĩ marenda kũgũra mũgũnda, na onao mageria kũheo irio makiuga matigũkorwo makĩrĩa. Nĩ ũhoro ũrathuthurio nĩ maabitha borithi nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko icio cia andũ kũrika wĩtĩkio-inĩ mwogomu wa kĩndini itigũkinyanĩra. Karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ cia mũndũrũme wĩtagwo Kennedy Kalombotole, niwe mwĩkwĩrwo mũnene wa ũragani ũrĩa watũngirio mũndũrũme wĩtagwo Edward Maingĩ wa Ndegwa arĩ gĩtanda-inĩ namba
mũgwanja kuria thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ward-inĩ ya Rume. Mũndũrũme ũcio waigwagĩtwo Ndegwa oragirwo na njĩra kana maingĩ wa Ndegwa oragirwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe utuko wa tariki kana muthenya wa tariki 17 mweri uyu turi wa mugwanja thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Na rĩu mũthitangwo nĩ ararĩ igoti-inĩ rĩa Milimani rĩa mũcirithania wĩtagwo Daisy Mutahi, na igoti rĩrathana akorwo agĩgĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Borithi no maroiga nĩwe woragĩte mũrwaru ũngĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo, kwĩrĩkanaga akoretwo aigĩtwo kũu tondũ arĩ na thĩna na ndarĩ andũ ao a kuona kũrĩa angĩthiĩ gũikara cira ũyũ ũrĩ mbere ya igoti rĩu rĩa Milimani, mwĩkũĩrwo akĩhingĩrwo igoti-inĩ rĩa gũkũ kana ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Karatathi gaka ga gatatũ harĩ na cira mũnene mũno ũrarĩ igoti-inĩ rĩa mũcirithania wĩtagwo Ruben Nyakundi gũkũ nĩ kũrĩa Eldoreti. Cira wa mũthuri na mũtumia wake mahikanirie mwaka wa 2015, maikarania mĩaka 7 makiuga matigũtũrania rĩngĩ na makĩmenana. Mũthuri aretwo HMN, mũtumia aretwo EIK, na thutha wa ndigano yao marerĩkana nĩ marĩ na indo mũgũnda kana nyũmba yakĩtwo itũra rĩa Riri rĩtagwo Bustani Gardens gũkũ Nairobi, na magacoka makagũra rũthanju rwa mũgũnda kũrĩa Kajiado. Na cira-inĩ ũyũ wa ndigano mũthuri nĩ arathire aronie igoti marũa akĩonania nĩ gũkomba akombire mortgage nĩguo agũre nake nyũmba itũra rĩu rĩa Bustani, nake mũtumia gũkĩrĩkana magũranĩire mũgũnda ũcio wa kũrĩa mwena wa Kajiado na arĩ anyina atatũ. Rĩu kĩrĩa kĩramatwarĩte igoti-inĩ nĩ ũrĩa mekũgayana indo, na mũcirithania ũyũ gwĩtwo Nyakundi nĩ araheanire itua rĩrĩ nĩ njũĩ arũme aingĩ marĩthikĩrĩria nĩ rĩkũmakenia ona atumia hamwe. Rĩroigire kũringana na watho ũrĩa ũrĩ kuo, mũndũ makinya handũ ha gũtigana nĩ nginyagia wonie igoti kĩrĩa wacangĩire, kana nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba kana nĩ kaburoti. Gũtirĩ ngayano njĩthĩ atĩ nĩ gwatũrana indo o ũguo, ona gũtuĩka kũringana na gatiba ya bũrũri article 45 section 3 nĩ yugaga mũndũ wothe ũrarĩ kĩhiko-inĩ magĩkinya handũ ha gũtigana na kĩhiko kĩao gĩthire nĩ magĩrĩirwo kũgayana indo. No rĩu mũtaratara wa kũgayana ĩgĩcĩa nĩ mũndũ onanie kĩrĩa arehire metha-inĩ indo icio ikĩgũrwo. Rũgano rwa Boniface rwĩ karatathi ga kana na ga gatano. Karatathi ga gatandatũ nĩ ũkũigua ũhoro ũyũ mohoro-inĩ maitũ ũrĩa magavana matarenda gũkorwo magĩthũrimirwo ũheani wa mbeca cia basarĩ kana kũgũra irio. No he rũgano mwarimũ rwa gucĩrĩria rwĩ karatathi ka 7 ka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Ma Dynasty. Kũrĩ na ithurano nini iroka tondũ kũrĩa heshimiwa marĩkirie kũhurũka, na rĩu thutha wao gũkua hena ciana ciao, ũmwe aretwo Boyd Were na ũngĩ aretwo Ryan Ijendi. Kũrĩa mwena wa Kasipul na Marava nĩkuo kũrekwo ithurano nini, na kũrĩa mwena wa Kasipul gĩkuo kĩa mũthuri wetagwo Ong'ondo Were ũrĩa wahũrirwo rithathi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ gĩgwĩcũngĩrĩra gwĩkwo gĩthurano kĩnini, na kĩama kĩa ODM gĩthiĩte gĩkoya mũriũ wa mũheshimiwa ũgwĩtwo mũtigaire Ong'ondo Were aretwo Boyd Were nĩwe ũrenda kũrũgamio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM. ODM magĩtetera itua rĩrĩ magĩtongorio nĩ mũheshimiwa wĩtagwo Opondo Kaluma. Maroiga nĩo marehire mũrũ wa nyina na Kajwang ũrĩa wĩtagwo Kajwang na nĩwe seneta Moses Kajwang, na makĩmũhe gĩturwa kana makĩmũhe tigiti agĩthurwo mwaka wa 2016, na maroiga nĩ arutĩte wĩra. Na kuo Marava, Ryan Ijendi nĩ mũriũ wa mũtigaire mheshimiwa warĩ kũu mũndũ gwĩtwo Malulu Ijendi ũrĩa wahurũkire, na nĩ augire hĩndĩ ya mahoya akiuga atĩ baba wao ota ciana iria ingĩ iria rĩngĩ mũndũ areretwo nĩ mũrutani kana mũthigari, baba wao no akene mũno mũriũ angĩrũmĩrĩra makinya make. To gũkũ tu kũrĩ na ũteti wa gũtiganĩra. He mwanake wĩtagwo Abdul Haji, baba wao arĩ Yusuf Haji, nĩ ekũririkanwo mũno akĩhurũka February ya 2021. Mũriũ rĩu nĩ athurĩtwo rĩa kerĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi ona mũkũmũigua ũteti-inĩ rĩu ndaingĩra na ihenya, aingĩrire 1989 kũrũmĩrĩra gĩkuo gĩa ithe wetagwo Moses Mudavadi, arĩ minister thirikari-inĩ ya Moi na agĩtuĩka mũnini wa president, rĩu nĩ mũnini kana nĩ prime cabinet secretary thirikari-inĩ. Hena Joyce Laboso okire thutha wa gĩkuo kĩa mwarĩ wa nyina Lona Laboso kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Sotik,
Harĩ na Beatrice Kones athurirwo thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe wĩtagwo Kipkaria Kones, na to kũu kũrĩa gũgwĩtwo Kitui he mũtumia wĩtagwo Edith Nyenze okire thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe Francis Nyenzi watoririo nĩ mũrimũ wa cancer mwaka wa 2017. Ici nĩ itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ga kanana, na icio cia atumia arĩa matarenda kuona gĩthũri kĩao gĩtaikaire ũrĩa kwagĩrĩire makaga kuongithia ciana. Karatathi ga 10 kũrĩ na mawatho maragĩũka rĩu nĩ ũndũ wa meharĩria ma ithurano. Kamĩtĩ nĩ irathondekirwo nĩ rũhonge rwa cirithania magĩtongorio nĩ Martha Koome ũrĩa megũtabarĩra na gũthikĩrĩria macira megiĩ ithurano, na Koome nĩ aroigire mbunge ndĩkae kũhĩka gũthondeka mawatho matagataũrĩka kana gũcererwo gũthondeka mawatho mathondekwo na ihenya megiĩ ithurano iria ciroka citigarĩtie rungu rwa mĩaka 2. Nĩ ndakora mĩario ĩraririo nĩ Faith Odhiambo, president wa kĩama kĩa mawakiri, nĩ arerire atongoria a kĩũteti tigagai kuoya gatiba ya bũrũri ta irio cia buffet, atĩ no ũtahe haha ũrũge haha ũcoke ũthure kĩrĩa ũkwenda gũthoma gatiba-inĩ ya bũrũri. Ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa mararirie na kuga nĩ makaiya gĩthurano, aroiga mĩario nĩ mĩũru mũno na nĩ ya gĩconoko. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa ndĩrona rĩikaire, ndathio page 15 na niho katuni ka muthenya wa muthi kari ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndakora William Ruto mũtongoria wa bũrũri haha na tũmĩbira tũtandatũ araikia igũrũ rĩera-inĩ agĩthakaga natuo. Kamwe nĩ gĩthomo, kangĩ ũgitĩri, kangĩ ũgima wa mwĩrĩ, kangĩ nĩ Gen Z, kangĩ maũndũ megiĩ thirito ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, ona wonjoria wa bũrũri ũrĩ haha. Agĩthakaga na tũmĩbira na thuti ciake cia kaunda, nake Raila nĩ andĩkia mohoro ararĩria, no rĩu ona nĩ ariganĩrwo nĩo, nena moko maingĩ mũno. Raila nĩ mũndũ ũrataganĩria njĩra, arera Ruto atĩrĩrĩ, thaka na tũmĩbira tũtũ tuothe nginyagia 2027, na heka mũbira kamwe gaikio haha ka ũnyitani wa mĩgwate kau kahana ta kahithwo. Nĩcio irĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthenya wa mũthĩ. Thengio mũno mwarimũ Mũcwe na mũthikĩrĩria, ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tũthiĩ thaa 1. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungidingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici ni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio, ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 33 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Narok. Murimi umuthi twi guku Oregore na guku ni mwena wa Narok. Guku nikuo twina murimi, na murimi uyu ni akoragwo akirima indo nyingi, na thutha wa ukorwo ni arimite ni akinyite handu nginya akona niki kingimuteithia muno. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa murimi 2023 ni ukuona urimi wake na murimi wirutĩire. Aritwa njitagwo Wero wa Gikonyo, the retired civil servant. Ndarikia kuritaya ngiambĩrĩria ũhoro wa urimi itũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Oregule, Narok County. Nĩ nĩmaga indo ta mboga, nĩmaga waru, nĩ nĩmaga mboco na nĩmaga matunda tofauti. Bwana wa Weru ati kuingira mugunda wanjirie atia? Ũhoro wa kurima niĩ ndambĩrĩirie gukwenda oro tene tondu baba arĩ mũrĩmi, nĩ akoetwo abundithio ũhoro wa kurima na ikondi na wendo wa kurima, na kwa hĩndĩ ya mĩaka yakinyire ya gũtiga wĩra nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kurima ta wĩra. Gwitũ hasa kwarĩ na Ikuru kũndũ gwĩtagwo wa Nyororo, no kũu gwitũ no kwa aciari akwa makoretwo magĩikara. Ndambĩrĩirie ũhoro wa kurima rĩu kwĩrũgamĩrĩra kurima ta mĩaka 5-6 mĩthiru. Bwana wa Weru ni akoragwo akirima indo nyingi, no kindu kimwe arimaga muno na akarima kwa uingi ni kabici.
nĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa kabici tondũ na kabici nĩguo mũmera ũrĩa nĩmaga mũno na nĩ nguga ti ũrĩmi mũru wa kũrĩma kabici. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma kabici ta mĩaka 3 ũrĩmi ũcio warĩ mwega nĩ watũheaga mbeca, no rĩu kahinda-inĩ karĩa tũrĩ ũrĩmi ũcio ona tũkĩũrĩmaga wĩna challenges nyingĩ mũno. Ona rĩu tũraria na inyuĩ ndĩna mboga mũgũnda ta ĩka 2 na ĩka icio 2 ona itanambĩrĩria gũkorwo ciĩ tayarĩ nĩ ndĩarĩ na kabici ĩka ta 3 kana 4 iria itanahota kwendia orona ĩmwe tondũ be flooding ya market. Ona thaa ici twĩ nawe no waigua ngĩhũrĩrwo thimũ mũgũri wĩ mũgũnda na nĩona kabici ciakwa na nĩ ciamũkenia, no rĩu thogora ũrĩa nake arenda kũhe nĩ thogora wa thĩ mũno tondũ aroiga rĩu kabici no agũrie ta ciringi 10. Kabici ĩrĩa mĩaka ĩyo ĩrathiraga tũramĩrega hakuhĩ ciringi 50 na 60. Ati mwena wa kabici nĩ kĩgambũmbwe tondũ ta rĩu ararĩ na kabici nyingĩ ona ndanorio ũrendia atĩa. Mahinda-inĩ maya mũndũ ũrĩa ũramũria nake arauga mwena wagũrire kuma ciringi 10 nginya ciringi 15. Bũrũri nĩ mwagu mbia, waru no arĩmaga no nayo rĩu harĩa twakinya nĩ kĩagambambwe. Ndĩ mũrĩmi wa waru ona thaa ici waru handĩte ndingaga ĩka ta 4 kũndũ gĩtagwo Mĩriri, no ũrĩmi wa waru naguo na kahinda kangĩ ũrarĩ mwega mũno. No currently ũrĩa kũhuana thaa ici ikũnia tũrendagia 4,000 kana 3,000, ira ĩroimaga 1,200. Rĩu wacoka watara indo hũthĩrĩte bata hũthĩrĩte mbegũ hũthĩrĩte ũkona ũrĩmi ũcio naguo ndũroka. Bwana wa Werũ nĩ mũndũ wĩũĩ na mboco nĩ arĩmaga mũno, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mboco ĩrĩa anekete. Nĩ nĩmaga mboco nacio mboco onacio cirĩ ona challenge yayo tondũ mboco thaa ici arĩmi nĩ marĩmĩte mboco nyingĩ mũno, no gwa kwendia mboco icio gũtirĩ, na kũrĩa kuoneka gwa kwendia mboco icio ikũnia yumaga ciringi 10,000 kana 10 na kĩndũ ĩrakuĩrwo 5,000 na 6,000. Rĩu na mboco icio nyingĩ mũno tũigĩte gũkũ mũciĩ. Kuma hau nĩ akona nĩ kĩagambambwe na agakorwo akĩrĩma matunda ma hass, na matunda ma gũkũ Narok mũndũ ũngĩhota kũmarĩma na akorwo na maĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona makorobia ta macio. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ndeto ĩyo. Ndarangia na andũ nĩ maranjĩra ũhoro wa kũrĩma makorobia na marĩa handĩte nĩ mokĩte wega na hakuhĩ ndĩrie nĩkĩ kĩagĩrĩtie ngorwo handĩte maingĩ nĩ ndĩreciria ta ngwambĩrĩria ũhoro wa kũrĩma rĩu makorobia kuona agũri kwa ũingĩ. Ũũ nĩ ngũria arĩmi aingĩ mũno twambĩrĩrie kũrĩma makorobia na large scale. Nĩ harĩ ũrĩmi wa mwanya mũno na andũ aingĩ matiwĩkĩrĩire, no ũyũ nĩ ũrĩmi wa njũkĩ. Ũrĩmi wa njũkĩ wĩna mbeca mũno.